BPM rĩu nyĩmbo cia Meru BPM ĩkoragwo ĩ thĩ mũno. Pasori itareherwo akĩmĩrũ citirĩ BPM ĩyo nene, cithiaga pole pole. Ĩ mauga hakuna haya wimbo ikimbie sana. Na, unakimbia kwenda wapi? Nakimbisha wimbo iende wapi? Wimbo isese hapa sini ya mayi waigua igue rĩu rũu nĩ rũrĩa rũteng'eru biũ, rũu nĩ rũteng'eru biũ. That is the fastest BPM ya Meru. Yes, sasa hata hiyo inakimbia sana. Najua tunataka nyimbo inapelekana bebe cia gĩikamba nacio rĩ na gĩkalĩ rĩ itwaranaga atĩa? Haha kwa haha. Haha kwa haha. Ikamba rũu igwe rwa gĩkalenjini gũtirĩ rũmwe rwa gĩkũyũ rwĩ pĩci ĩyo. Igwe, igwe, igwe. Ĩyo nĩ yateng'era. Igwe, igwe, igwe. Ndĩ ona ndũngĩkĩra ciugo cia gĩkũyũ hau itingĩingĩra. Aca, rĩu nĩ rwateng'era mũno we, ihenya rĩu nĩ inene. Rĩu nyĩmbo cia gĩkarĩ iteng'eraga ũguo. Na rũu nĩ rũrĩa rĩu rũthiaga kahora, ĩyo nĩyo worship yao. Nĩ kũrĩ rũteng'eru gũkĩra ũguo? Ĩno nĩ worship. Igwe, kwanja rĩu mainaga ũguo ũrora makora dance floor na tũgoti twa retha rĩu na cia gĩikamba rĩ, cia gĩikamba nacio itwaragĩra gĩthemba kĩrĩkũ? Gĩthemba o kĩu. Tahutia rwa gĩikamba. Igwe, igwe, thekera igũrũ waigua. Wu, hapo ndeleba hapo weyase kwete kwete wathi kwete wathi we ete kwangala kungulu kwangala. Kunguru kwangala. Igwe, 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 kunguru. Rĩu andũ me nyĩmbo itendaga bunjo, nyĩmbo horeru. Ni arĩa kũrĩa Mambasani, zile taarab zile. Wale bana wataki maneno, wanataka tu mziki wa taratibu. Maũndũ mao no kahora. Mziki ambao hauna fujo. Na nyĩmbo cio ihanire na rĩrĩ nyĩmbo cia haha Nyanza. Yes. Sijui amona hiyo taarab, leta hiyo ona atangathio muga atĩrĩ, aya basi kibao kizuri huyo kina mama pale sokoni doksi oya. Nao nĩ mainaga nyĩmbo ndaihu, nyĩmbo rwa ndagĩka 14. Rĩu wathi Nyanza, Luo Nyanza, oria rĩu Pasweri kũu rĩu nĩkuo kwĩ nyĩmbo iria maugaga, "You know our music, we dance with our internal organs. We don't dance like the Okuyus. Sisi unakatikanga na wale wale tinakatika kwa mfu Kwa mfuko. Kitu natulia. Mbona weka wimbo ya fujo fujo saa yote? Wapi nduru? Something very calm." Kitu naenda mizuri Pasweri wenda kusabata hiyo hangla kitu mizuri sikia. Ah. Ah. Raila Odinga, Raila Odinga chumali yetu. Ah. Keloni Alina. Kel kel lete Johnny Walker bwana, usilete hapa mambo inatoa pumzi hapa kwa kumi. Wekelea engineer JD usiki taratibu pole pole. Ona matiendaga ihenya. Acio matiendaga bunjo. Ona matirĩ rwĩmbo rũteng'eraga. Icio rĩu nĩyo level yao ĩyo, BPM yao. Ona ma DJ mao matirutaga wĩra mũingĩ, ciũkaga iharũkanĩte waigua. Ah. Omeri no mwaka ũikare ũkĩgweta andũ kũu ũkĩgũthũkaga. Raila Odinga, Jacob, Wakili Jimmy, Wakili Jimmy Orengo. Jokanya Nam. Wakelo, Wakelo, Wakelo. Ah. Usia sisi bwana tuko na pesa. Toa ikivunjika. Ah, he. Ndio mangĩthiĩ kũu gwa Kale muga hiyo wimbo gani hiyo? Inakimbia kama risasi. Rĩu naruo intro theri nĩ rwĩmbo rũgima rwa country. Rũrũthia hakuhĩ ndagĩka nĩ 15. Rĩu ĩkorwo Nginya thaa ici ndearanjia kũina. Sidi Tony Nyadundo, uko na Emma Jalamo. Angalia kama uko na Emma Jalamo. Emma Jalamo, hiyo ndio muziki polepole. Emma Jalamo, kama kuna basi funga. Sikia. Ah. Aduode pede pweja. Nadama pasenja. Sikia. Onipo na rwĩmbo rũu nĩ rũhana kũrũma cindĩ-inĩ. Rũthikĩrĩrie. Igwe, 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 igwe. Obija. Iyo nĩageria intro. Ũcio rĩu nĩwe Samido kũu. Anyway, kila mtu na raha zake. Ah, kila mtu raha jipe mwenyewe. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 43.